Mwathani agoshwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Joy Janet, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na mũrata wa Pastor Ben. Ngũkĩte gũ celebrate birthday no nĩndacererwo hanini. At least imefika. Joy Janet, tukaithagio nĩ Father. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩkai ũguo nĩ ũndũ wa Kristo. Ani njĩtagwo ndagĩtarĩ Gathenge. Nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Wanjirũ Kĩhĩ. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe na ingĩ nyingĩ. Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ. Mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira. Tiga kwĩbehave koraraga matu-inĩ. Nokoro nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango. Wakoro nĩ kwanyu ũhinge we. Mwanake ũyũ etagwo Gathenge. Na nĩ niĩ ndahũrire rwĩmbo rwake rwa mbere aruta rwake rwĩtagwo Baba tũcenjanie mũndũ. Eraga baba wa macenjanie. Ngĩrũthaka ndĩ kameme Watchmen. Nĩ ngenaga mũno ndakuona. Na ũguo aigua ta ndagĩtarĩ to kũina nĩ ndagĩtarĩ wa biũ na biũ ũngĩkũrigita we. Amen. Haya, rwa Joy nĩ rwa Joy. Ũrai Joy rũhĩ rwega. Nĩ tondũ tu wa kũnyenda na kũndĩa. Hihi Mike, mũthĩ ndiramenya nĩ kĩ hau nja. Mike iracoka thĩ, mara nyĩmbo igacenjania. Mũthĩ Mathenge ndũrarĩkia rendi. Nĩndakena nĩ andũ acio. Nĩndona mami wako ũka mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ na mũthuri wake.